Atumia mwendaga atia wa mbere ri atumia ni tukenaga twa appreciate na ni kama we experience ira ndino ya miaka makiria ma 15 thiini wa tungata wa atumia atumia ni twendaga wa mbere tu appreciate na wa keri kiheo gitu kiheo gitio because that is key na atumia ni marikio na tunge appreciate tucoke tuheo kanya kaiganaine gagwika maundu maitu ona tutirenda tuheo ati privilege ni tuheo kanya kaiganaine ni tugwika maundu o maria mungika kana makiria no tutikimaidaga ona ithwe gutongorio ni inywe neguo na gutongorio ni men na tondu undu cio naguo no very important tondu njira andu mutimia ni afataraga breaki koguo ri inywe tondu ni muri uhoreru wa gwika maundu ni mu bring balance in every leadership neguo yes thank you hari uthuthuria wikitwo ni andu a ngatheti ya Daily Nation kana kambuni ya Nation maronire mamwe maundu maria marathumbura bururi uyu ni corruption ungumania wagi wa mawira ni undu murathumbura bururi uyu witu muno na kindu kiretwo bad governance yes urita mundu wina ugi no takuwa maundu matiganete ngoda turore uhoro wa unemployment wagi wa mawira ugikaingira ukendekithia ate nigetha ciana ici citu cione wira wa kuruta nie kama ukuru ndumwe ngoro yakwa ituraga iriragiria gutucenjie uria tuthuraga kothi iria ciana citu igwika ciauma haha ciumagira form 4 tondu haria muno ndirona turagwira as a nation ni gukorwa ati ciana ici rimwe ithuraga kothi itaratumika within the area of kuria maikaraga ri ugakora atiriri kothi ira mwana ucio arathura ri okoro within that economy for example within Kenyan economy ni maundu mariku marongoreirio ni bururi tondu ciana citu ciagirwo ni guthoma ciohanitie na maundu maria marekika nigetha na tugikaga riba export tugakorwo ithu ni ithu tura absorb the bigger percentage ya kiria turaneo ni mashukuru maitu koguo watho ni wa mbere uria ga advocate ni gucenjia muthurire wa githomo kia after form 4 na gucenjia muthomere wa kothi iria turathoma nigetha tuthome kothi ati undu turikoragwa atiriri akoro kama uaiga kiganda ya guthondeka mibira enwe huragwo volleyball or football ugatwira urenda andu 50 andu aya 50 tumatware Nyeri Technical is a national polytechnic ukajira atiriri andu aya 50 ri ndrenda uthie uthomithirie plant operation na ndugutindo kimathomithia maundu maria matarikaga in plant operation ndrenda umathomithie kuma point A to point B to packaging tukarikiria hau tukamenya andu acio 50 ri ndamathomithia specifically mafocus na kambuni ireko tondu ona ngikahinga kuri ngigakwegeeka uguo koguo andu ani magakorwo mena experience koguo ni watho wa mbere ugakorwo ri tucenjie muthurire wa kiria ciana irathoma na tucoke tucenjie muthomithanirie nigetha tukorwo turi na entrepreneurship or industrial oriented courses niguo ni okorwo ndutaga wira wa ikundi ri dikareherwo mundu wa plant operations ndeherwo mundu wikite customer service and public relations nigetha mwana oyo wathiire atige kuruma mutimi wa rikana nyina because the challenges taruni one of the challenges ikoragwo ri ndirandika mundu athi kuria ri areciria mutimi oyo ni muritu koguo aramwariria ta mundu wa rika riake na agecirio na no amwikire mathabu matarimo koguo korwo no tuthomithie andu aitu kothiri ngaine na maundu maria twikaga we will manage over 50% of the current unemployment crisis in Kenya. Good. Haya gechero fans kinyozi karatina ni yakugeithia arajira umukenagia muno ni undu wa point ira winayo Benjamin akiri hari ashaka arajira yake ni yaku no mwire ni ngokira chaka muthenya ucio ngitwa maratathi chaka ni muci haya Benjamin ari chaka ni ucio wa kugeithia ndayuri atiriri haho kiaria uhoro wa ikundi Rose wa ikundi kwato na ikundi miaka 15 no go uhoro wa mundu uyu watuma athia karia na cucu akaria na maito akamwariria uru na gugutuika mundu ucio ni wa ikundi ona utuika ni wa ikundi urarumanire ugathukirio ritwa ni mathina mariku mangi ungikogeragira ikundi-ini ici ni tugereire especially kuma covid yo kari tukoretwo na challenge nene muno ya default
na bururi ni waheanite instructions gutikage mundu gutahwo na gutikage mundu kurandurwo na gutikage mundu kuhingirwo tondu cero ciatigirwo covid and all that na tukigia na ihinda iritu muno andu magitunya na mbia magikinya nginya gukorwo makombete cia andu ari angi koguo riria aya marari na savings maragire gia gucokerio marathire marauga mbea ciao ciena loss makariganirwo makombaga gikundini no ni ndiracovire thina ucio ndutagecokera tondu ni ndiracenjirie mukombere koguo yo gikomba kuri andu eri marikoragwo kana atatu ati we ohutitie cio na cio nigetha hindi ngithina ucio ngigoka ri ndikae wakorwo ni ndakua murigo ucio tondu ni murigo munene muno mundu agigwita muici yet onawe ciaku cienja no tugakimenya na propaganda ikiri oho muragiritagwo no ithuĩ tũreguratagwo nĩ ndĩ limited company ama private institution koguo niĩ regulatagwo nĩ registrar of companies and two ngareguratwo nĩ administration ya kũrĩa ndĩrarutĩra wĩra ũcio because this is a social activity so you must be regulated by the national administration section yaku okorwo nĩ DC okorwo nĩ DO yaku the ACC the DCC nĩguo rĩu tũmetaga tacokia kĩrĩa gĩkĩo rĩngĩ nigetha mundu uratwirorera athererwo ndaugite ritwa batara jira Kamau ask Rose Waikundi why na guthoma uri andikite na githungu giake why it has become difficult when a member needs her savings and has no debt. Why it is difficult, it's because whether in athire but those who have borrowed they have borrowed ×2 or ×3 their savings koguo mahutirie ciake na cia mundu ucio ngi tondu korwo mundu ena ngiri 10 ri ahutirie cio yuroria kiuria 10 no ngi 10 akiheo roni rwa ngiri 30 no riria mundu ucio atarihite ri uyu we ni arenda guka ku withdraw ungimuhe rutha a withdraw cia yake ni kuonania ara magutigwo gikundini o magutigwo na mathabu magithoma buku magithoma mbeca no matire na mbeca icio na macio nimo macira maria tukoretwo tugisolve nigetha andu metikire ona ithu tukiambiriria ikundi gutire mundu oi covid ni goka na gatiga ikundi hari racitigire no ndirerire andu atiriri kuka kwa kimera kimwe gioka thutha wa miaka igana rimwe gitingituma tuthuki uria twikite makiria ma miaka 15 tondu giki ni kinguki giokire na gutire mundu woi koguo ira twagireo ni gwika ni tuikare thi tucire ndirathie tugaikara thi na ikundi tukalison tukoya mathabu mao literally tukamera maya nimo mathire manyu ici nicio cia cianyu then kuri ikundi mwaka due to sabotage andu ni makomonete haraihu ni ukarugama na ni makoragwo magikurengera maguru haraihu koguo mwaka wa 2020 and 2021 has good year staff makoriudire na some of these people ugakoraga ni makoriudire na mumemba and the system was a bit new koguo mundu wothe twe ni akoriudire na staff acio marikuo makihack savings cia andu tutira release tondu acio ni kuonania makiria dividend ya 2021 mari na 2020 mari ile mbeca itari ciao koguo ni ta ku withdraw yo cia yaku mbere yake ya hendiria yagirire tathomithia atiriri tondu he nondu ikienda kunyita ito kana hena mwiroreri ungendo nake kunyita woyaga mbeca cia andu gathi gwika atia nacio we mumemba kana tariu de member tariu ngetuika member ile ti mbeca ngoruta yes ngakune yes ukanengera na gikundini and ithuĩ ta SES Kenya we don't control mbeca cia members 100% tondu uigĩrĩrĩki uria munene ukoragwo na members cio yenyewe tondu we waigĩrĩra ngiri ciaku 10 na ni njigire ciakwa 10 tuoka gikundini nguheo ile ngiri 20 koguo nie ingiheo ngiri cio 20 njage kuriha we ndungiona ciaku na hau niho andu na nikio uiguire ndambiriria na kuga atiriri ingirai gikundi uria muyaine okorwo mutiyaine wega tigana nakio tondu by the time mundu uyu agatunyana adagatunyana cia mundu ngi agatunyana cianyu na atunyane cia kambuni tajira atiriri we Waikundi na SES Kenya murokira ha ithuĩ wira witu koragwo ri ku facilitate management ya mbeca icio na riria andu maga kuigania tukamongerera citu na ithuĩ Kamau ni ithuĩ tuthiĩte hathara ĩrĩa nene ni ndĩra auditirwo hathara ya over 40 million tondu kuri ikundi itacokire after covid kana ugathi ugakora ndu andu maugaga covid ndiainũkirie andu nie njũria ngwire urathi ugakora gikundi he mundu wakuire ena roni rwa ngiri 60 kana ngiri 70 now during that period ona ithuĩ ni twa withdraw ile cover ya kurihira mundu angikua ni undu wa flow ya and during a pandemic watho ni ugwitikiritie ku withdraw any form of insurance cover or any form of rescue cover koguo ri ugakora gikundi kiu ri
mumemba ũcio rĩngĩ na rũni wa ngiri 60 arĩhĩte thikũ igĩrĩ koguo rĩ athiĩ na mbeca cia gĩkundi kĩu ngiri ta 40 kana ngiri 35 no we nĩ ũrenda woka kũruta cia ciaku 2021 kana 2022 ũrute ta gũtarĩ hathara gĩkundi gĩathire na gĩkundi nĩ biacara no ũthondeke faida na no ũthondeke hathara koguo korwo gĩkundi kĩanyu gĩthondekete hathara ĩkũhutia cia ciaku o ũrĩa mĩaka wengĩ yothe ũkoretwo kĩrĩa faida this time round ĩkũgucia cia yaku urakora rĩngĩ agucia 30 or 40% of your savings tondũ angĩkorwo nĩ mwathire hathara 2020 and 2021 na nĩ kũrĩ andũ matanarĩha ndingĩũka ngũriricire cia icio ciaku ciothe atĩ nĩguo thondeke rĩtwa arĩa ndatiga gĩkundi nĩ magĩthiĩ na mbere ndamatiga marĩ athĩni haya nĩ ikora ciũre atĩ nĩ ciora ndingiuga nĩ ikora no mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ akuire within that period mbia icio ndũgaciona we ureka ta gũkũcwo nĩ ithuĩ na mbia citũ itiga ndĩrekire atĩrĩrĩ ĩno ĩgacĩre this time round turaugire gũtirĩ mũndũ ũrĩheagwo thirĩ arĩa maramũ guarantee matarĩ na share ciĩ free mangĩmũhe nĩ tondũ nĩ moyaine nigetha ũngĩũka we okorwo andũ aya matiragũ trust rĩ ũgũkomba iria iringaine na kĩgĩna gĩaku koguo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgate mbeca cia gĩkundi igũrũ rĩgiĩ andũ kũ default marĩa aingĩ na turacoka turoya uigĩrĩrĩki turanyihanyihia uigĩrĩrĩki kuma kwĩ members turagucagucia uigĩrĩrĩki ũcio kũrĩ ithuĩ nigetha andũ arĩa magũ save kuma 2022 ndikenda mbeca ciaku ũrie members ũkoria Access Kenya direct tondũ nani nĩkĩo ndĩrauga angĩkorwo ndũnjĩrĩte ndĩciheane rũni kũrĩ member number 2 ndingĩciheana haya ta njĩra atĩrĩrĩ tarĩu twacemania twĩ ta gĩcagi kĩmwe gĩa kwanyu gĩcagi reke ngũhe gĩa mũkũrũ-inĩ ngũhe handũ hetagwo mĩhũtĩ tarĩu twacemania andũ a mĩhũtĩ rĩ tũcemanie tuge andũ 100 we nĩ waiburi ritũ Access Kenya itiguo twacemania haha rĩ twaruta o kĩrĩa mũndũ waruta nĩ twaruta rĩngĩ 500,000 nĩguo tũkũcigayanĩrwo hau metha-inĩ ĩyo kana we ũgũthiĩ nacio tũkagĩra kuma kũrĩ arĩa tũkwenda gũkomba mũgayanagĩra hau tũheanagĩra hau we bora na ũcio nĩguo faida ya gĩkundi compared to other mainstream institutions cia gũkomba tondũ gwitũ mbere ya covid yũke mũndũ nĩ aokaga na mwana na uniform akamenya ndathiĩ hau ndathiĩ na nĩ ngũheo na ngiuma hau ngũthiĩ cukuru nocio na macio nĩmo maũndũ mamwe marĩa maratũma tukenerere support ĩrĩa twĩnayo Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo atĩ andũ nĩ mateithĩkire mũno tondũ mbeca icio gũkomberwo hau gũtirĩ procedure ĩngĩ ĩgũka we bora andũ arĩa maragũcaĩnĩra me handũ harĩkũ tene nĩ tũrahingaga maitho no kũringana na ũrĩa kũraikarire na tũramenya andũ ti amũhĩrĩga ũmwe kũrĩ andũ mendaga gũtunya arĩa angĩ rĩu andũ acio matagũcaĩnĩire magatwĩra ngiri ici ciakwa 5 nĩ ndetĩkĩra heo na ni ngiri ciakwa 10 nĩ ndetĩkĩra ongererwo tũtingĩkũhe no tũkũhe irio iria we ũrutĩte we ũrĩaga kĩ hau nĩ ndĩhagwo nĩ matũrĩha service fee and other charges of course gũtirĩ wĩra ũtarĩ charges ciaguo na we are both beneficiaries but they benefit more haya asante ningĩ we used to have a lot of funding mbele ya covid koguo tutiakoragwo tũrĩ na a lot of burden ya kũigĩrĩra gĩkundi haya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia by the way he mũndũ wandĩka message anjĩra mũgeithie mũno mwĩra nĩ mamu eho ũcio nĩ wakũgeithia nĩ ndageithĩka mũno ageithia Carlos mwĩra nĩ mamu etagwo nyina mũtahi wa Komũ mũtimia tũhete gĩtĩo nĩguo she is a friend nĩ akũrĩa Kieni Kieni in fact Kamau andũ a Kieni ndĩramerire na tũraiguithania maranjĩra tondũ twĩna kura 100 rĩa twendi citũ tũgakũhe inyita-inĩ wĩthondekere rĩtwa mũkũrũ-inĩ na thaya na tetu na municipality ndamera nakuo kũu ndithũkĩtie rĩtwa ngũria rĩ tondũ we nĩ ũkĩingĩraga ũguo ikundi-inĩ rĩ Kieni nĩ Azimio kana nĩ Kenya Kwanza niĩ ndiũĩ Kamau na niĩ tũrĩkanĩire Kamau ũnjĩtĩkĩrie hoye gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti tondũ niĩ kana magathura mwena ũka magathura mwena niĩ ngaikara ndio maitũ koguo rĩ niĩ njĩtĩkĩria Kamau niĩ hoye gĩtĩ kĩa county woman representative matua macio mangĩ reke Wanjikũ atue tondũ etwĩra itua athura niĩ ndĩ Karosi o kũrĩa makenda tũrore tugakorwo tũrĩ andũ membere nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na nĩ wagithio nĩ Mwai wa Tours aranjĩra Kamau wa ikundi mũgeithia na nĩ aracira wega thank you mũno no mwĩre kura icio ciana hau haya thank you ndenda tũrĩkie na rĩu rĩ
no waingira siasa na kampeni cirahambirie ira ndio irari warm up au ndio ya siasa ni maundu maingi meragwo siasa ine kwi mega na kwi moru gwe gicambio na kuya ni reke tuge kwi maundu maingi ma siasa wita reke tugorita mutumia we hariria atia gwitiria maundu macio maria uguikirio moru na mega tondu he kundu guthii ukiganwa muno na kungithi huru na ukiwanenehe muno kungi nakuo ukirwo uri urikirwo ndiwe ukuga ate no gutara ari angi atia tondu riu ihinda ni rianjia ria siasa one kama unituge atiriri mundu wothe uratungata muingi na miaka ria twanatungata muingi uige emotions kando don't be emotional tondu watuika emotional nduri kundu guthii wakeri hari maundu meri njiraga andu tikothi gukorwo ari mutimia tikothi na gukorwo ari muyuthi tikothi we package ta mutongoria we package ugi atiriri haria ngothie hakwo ndoro ri ti acid ati ni gucina ngothi ngothie ndibaribe njeterere yume ndimite thonge kuria nakuo ngothie ngenererwo ri ni ngumenya ndigutwikaga kai kanini ndakenererwo ni ngwinyihia nigetha ngorwo ndi ndungata ya andu acio wa gatatu andu a Nyeri ni andu ogi muno na andu a Nyeri in particular nie ni njui wa mbere ni mari history matithuraga thuti na wakeri matithuraga mundu ni maramuiguira tha mathuraga mundu ni kiria gikiongo koguo ri nie ni ndiramenya meciria makwa na mwikira wakwa wa maundu miaka yo njikite ndugutuma andu a Nyeri majikie nja ati tondu wa gukorwo ndina kiama gitari kiria kiratwika ni popular either mwena uyu kana mwena uyu koguo ta mutongoria wirore we na wathie warutwo mahitia ri na ndirerire andu akwa kuria gutari kwega munjire ti kwega na haria ndahitia ukai andu aitu a Nyeri munjire ruci haha ni watuhitiria ni nguhoya muhera na haria ndirabatara guthondeka ni njirwo haha ruci thio thondeke na ni nguthondeka tondu wi mutongoria ungiaga guthikiriria andu aku ona wathuro ndukamathikiriria ungitwika emotional ona matuga tuaga emotionally ungicoka ogie guoya ati tondu gandu ni wathie waugiririo hindi ro ni yakuigwa inegene riothe rihana ngeithi ni ona mungijugiriria njoya guoko iguru ngamuwivu na nie ndingigukua ona ingikunega kandi gakwa utarure njokaga hari uri ngakwira watarura niki reke twaranirie tutume ndugu na kama uga hano ho nguhoera muhera angikohe mundu ndihitie ungiremwo ni kuhe kura yake ni kumutihia andike nigetha kura yakwa mweri kenda nginya yake na aria mamuthikagiriria igakorwo ho thank you hechi rigire ndenda ku avoid gukuria Julia tu ona tukane ndiraigwa ngenda gukuria no reke ndige gukuria tondu ni ndiraigwa ngenda gukuria uhoro wa party leader waku mutongoria wanyu wa kiama kianyu kia CCK Mheshimiwa Moses Kuria ni ngwigwa ngenda gukuria uria umuonaga mundu da discussaga boss yake tondu njiraga andu ungienda gucoka haria boss yaku iri mu support nigethe here hau athie hau hangi ukinyeho haya nagi ukinya hau kana njugi atiriri gutiri mundu tari weaknesses ciake na strength ciake na tondu ni murata witu na ni murata wa ruriri ni njuyo nake ndarata ke no are evaluate na guti mundu tari viewaga 1-2 kogwo we wish him well onake ni ararugama ni candidate na ithuĩ ta kiama ni tugu support kiama gia CCK tondu kuu nikuo twathire na tugitua matua nikuo turi no matua ma mundu magi uteti they are democratic kogwo na right ya guthura gupasu uteti wake na candidate ya gusupport ndio kino wacoki ugu kiu kingi kieni ni Kenya Kwanza kana ni Azimio ni njiaritwo kieni Kamau na ndakwira kieni nikuo kwina kura iria nyingi muno candidate uria uikarire giti umuthi the sitting MP tondu nikirikaniro kiugite tuya atongoria itu gitio hakwa ni ajakite na support na kio rio rienda na kiama kiu kingi kiri Kenya Kwanza na Kenyawa na kio cio ngitwi kiama kimwe gia CCK tajira atiriri Kamau athuri aya otheri ni athuri hete gitio ndingiorota uriku na ingicuka uriku
ndunjitikirie Kamau tondu gite kia ni maugite MP tugathura umwe no ciothe ciatukanirwo ithure women rep umwe ndunjitikirie njage kwaria cia giti kiu njarie kia maitu aya ni uguo ndigukuria ringi ndageria ndigukuria ringi kiuria kiu wa muco fiu kiuga gohoro ri hindi atukuoya hindi atukuiga mbeca kwa ikundi na tukoya ri igutikona na loan hindi to insurance fee kwa loan ni mo insure mbeca icio ikundi ni mati insure nanja tondu private insure mbeca iria gukurihia ri andu amatikomba mbeca nyingi Kamau maroni maria manene ni tumenkareja ma insure but these small loans mundu cio arenda 5,000 ndungicoka umwetie ciringi 2,000 aka insure runi ru rwa 5,000 but we are discussing with members na ikundi iria ciothe ndongu ciena warie wa gukomba ri icio ni insure neguo thegi wa ikundi ugohoro na ugia na rugendo rwega ugicoka Nyeri mukoro na campaign njega cia thayo na waikerio ndakari warumwo ri ugia na cokodi ngahuro smile nie nguga atiriri Kamau andu aitu a Nyeri tutigetikire kwenderio propaganda reke twenderio ideas nie Rose wa Boy kana Karos ndirarugama giti gia county woman rep Nyeri county ni undu waria mareritwo ndungi ni Nyeri tuticenjetie tutingiuma mucie na wakeri nie oria ndurite ndi ndungata yanyu no guo ngumutungata miaka 5 ni ndire kindu ngandika ruthingo-ini ati ni ndakire no ni ngandika ritwa riakwa ngoro-ini cianyu ni maundu maria ngamwikira koguo ndamuthaitha muhoere munyitirire na ndoka matura-ini leke ituthikaniririe na gutire mundu nguikiria ndaka nie ngwendia cera ciakwa na ni njui mwanyitirira ni tugakenagio ni utongoria wa maitu thiini wa Nyeri county. Thank you muno Rose wa ikundi na nie ndikora Kamau thank you all the best he undu ndathoma itaroi ndiroya ati thiini wote tini gukoragwo na ndindiko ndamenya umuthi ndindiko cioteti kana rumiriri atumumu akiama Nderi ihora ni njui na wakururira na ni waigua horo wa ndindiko cioteti reke tukinyia hau nigetha Njoroge wa Githĩnji makorwo na ihinda iraya na mutarani magitutara horo wigie ciana na githomo njito Kamau wa Kang'ethe na he kindu thuire mehe thank you na ngakena ni kumithira tondu nani ndi mithuire asante thank you muno.